Niĩ ndĩna ruo niĩ. Niĩ ndĩna ruo rwa ciana ciakwa ma. Ngai ndĩna ruo niĩ rwa ciana ciakwa. Niĩ mandeithia nyone ciana ciakwa. Ngai niĩ nĩ ngwĩrerera ciana ciakwa. Ngai mwathani Ngai. Ngai mwathani Ngai. Ngai mwathani mandeithiai. Ngai ma ndĩna ruo, niĩ ndĩna ruo biũ biũ biũ, ma ndĩna ruo. Miss Wanja Asali na nimekuja hapa kuongelelea story ya Naomi Njoki de Mutoria. Naomi Njoki de Mutoria is that girl who was the wife to Ngunjiri wa Mushiri. That girl is my friend for the longest time. Twainaga nake gospel kihinda kiho arĩ when I was ndathia kanitha New Life Impartation Ministry kitambo we kidogo, like tuseme it's like 11 years ago. Yes, 11 years. Naomi Njoki was my friend. She was my friend. We were friends, me, Njoki, Sami Rongo and few friends. Tulikuwa Na wenye mko na hiyo narrative eti nisiweke watoto social media, keep it for yourself. Mtoto alisaidika hapa hapa tu, so sasa ndo umejua hafai kuwa social media, eh? Inyuĩ ta mũndũ nĩ arekwo ohe bunda yake harĩa ekwenda. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri kana mĩario ya Harry Ngũnjiri Mũciri Mwĩnamũri, ũrĩa ũrĩkĩtie kũheana rũgano rwake thutha wa mũtumia ũrĩa warĩ wake Naomi Njoki Ndĩ Mũtoria kwĩyumĩria na kũmwanĩka akiuga atĩ nĩ atunyirwo ciana ciake igĩrĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie agĩe na mũrimũ wa depression. Naomi aheanĩte rũgano rwa kĩeha mũno rwĩna maithori kũgerera ceceni-inĩ ĩmwe ya TV ya Wambui wa Mwangi. Take a look for what she said live thutha wake gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria nĩguo one kĩhoto gĩa ciana ciake na ahote kũhona ngoro. Aregaga nyone nginya kuona ciana ciakwa, ndegaga nyone, aregaga ndĩmone nĩkĩ? Na nĩ niĩ nyina wa ciana icio. Niĩ ndĩna ruo ngoro, ndĩna ruo na ndĩna ruo. Korwo ndeithĩke ma nyone ciana ciakwa na ngorwo na ciana ciakwa moko-inĩ makwa ndĩrerere. Niĩ ma ruo rwa ngoro, ndĩna ruo rwa ngoro na meciria. Na rĩrĩa ngakorwo na ciana ciakwa niĩ ndĩrerere, ndacoka ma nda imagine mũthuri ũcio ũrĩa ahana nĩ mũndũ wa arũme, arehaga arũme nyũmba. Nda imagine ndĩna mwana wa kahĩĩ niĩ, Ngai mwathani, magoka mũthenya ũmwe matue mwana wakwa mũtumia. Ngai niĩ ndeithiai, nĩ ngũguo niĩ. Ngai wakwa niĩ ma ndeithiai, ndĩrenda ciana ciakwa ndĩrerere, ciana ciakwa ndĩrerere ma ndeithiai, tondũ nĩ ngũkua rĩu ma. Ngai njiguĩrai tha, ciana ciakwa cikũre na nyina na mamu wao. Ngai, ciana ciakwa, niĩ ndĩna ruo niĩ, niĩ ndĩna ruo rwa ciana ciakwa. Niĩ mandeithia nyone ciana ciakwa. Ngai niĩ nĩ ngwĩrerera ciana ciakwa. Ngai mwathani Ngai. Ngai mwathani Ngai. Ngai mwathani mandeithiai. Ngai ma ndĩna ruo, niĩ ndĩna ruo biũ biũ biũ, ma ndĩna ruo. Nĩ mũndũrũme ũyũ atuaga ngũnjiri, atuaga nĩ mwega mũno social media, na tokorwo ma Ngai ciana ciakwa ndamenyaga cibindiri atĩa. Wĩra wake nĩ kwanĩka na gwĩkĩra ciana social media, no tokorwo ndoĩ cireira kĩmũthenya kana ciĩkire atĩa. Niĩ manenengerwo ciana ciakwa nĩcio ndĩrenda, na ciana ciakwa nĩcio ndĩrenda ma niĩ. Ngai ndĩna ruo niĩ. Wĩra wake nĩ social media, social media, show off, no ciana ciakwa ndũĩ. Ngai. Oi, Ngai Jesus. Sorry, it is okay. It is well. It is well, mama. Heana namba cia thimũ haha. Niĩ ngũhoya tu mũndeithie tu nyone ciana, na ngĩe na tu na wakiri ũngĩnjirĩra na andeithie anyitĩrĩre nyone ciana ciakwa, na ngorwo na ciana ciakwa moko-inĩ makwa, na nĩ ngũmarera ciana ciakwa, ndingĩremwo nĩcio na nĩ ngwĩrerera ciana. Angĩkorwo nĩ ndaciarire ngĩciara na ruo, ndingĩremwo nĩ kwĩrerera ciana ciakwa. Niĩ ndahoya tu ndeithio tu ndĩkore na ciana ciakwa, na niĩ ndikagiria we one ciana ciake na Heana niĩ namba cia thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0711 811 219. Miuge rĩngĩ. 0711 811 219. Na tondũ nĩ ndĩratũmĩirwo nĩ wakĩniblokire kila mahali, no maũndũ mothe ũrandĩka social media nĩ maranginyĩra, na ndĩrakinyĩrwo nĩ ũndũ wandĩkĩte na ũrangia mũno na ũndũ mũru mũno mũno mũno, ũranduria ngoro, ndĩraigua ũru mũno. Ũrauga atĩ nĩ mbia ndĩroka gũcangithia social media atĩ nĩgetha njũke nyonage ciana. Niĩ wĩira wa Ngai nĩ ciana ciakwa ndĩrenda, na niĩ ndoka kũhoya kĩhoto gĩa ciana ciakwa. Ciana ciakwa nocio ndĩna bata nacio, ciana ciakwa, ciana ciakwa tu, niĩ nocio ndĩna bata nacio, na nĩkĩo ndĩrahoya a Kenya tu mũndeithĩrĩrie ngorwo na ciana ciakwa moko-inĩ. Niĩ ma ndikũremwo kũrera ciana ciakwa, na ndingĩremwo kwĩrerera ciana ciakwa, na ndirĩ ndaremwo nĩ kũrera ciana ciakwa. Niĩ ndĩrenda tu o ciana ciakwa. Alright. Mwena-inĩ wake mũini wa Zasari onake ndatigĩtwo na thutha, kũrĩa onake etĩkĩrĩte kwaria na gũtengemania ndeto ici arĩ live rũrenda-inĩ rwake rwa TikTok, na kuga we ndangĩrahotire kwaria ndeto ici ene ndeto matarĩtie. Listen what she said live na gũtiga akenya magegete mategwĩtĩkia. Njoki, Sami Rongo and few friends, tulikuanga ka group ka watu tulikuwa tunapendana tu sana zin, hata tungeenda crusades tugiathire kutwathia hamwe. So this Naomi kuna time alikujanga akajificha, akajificha, wewe hatukumuona, mimi sikumuona, si nikakabila kumuona, as in when you call she is not available, she's nini. Kumbe hiyo time Naomi ri, Naomi wakwa ni ahikire na hakutuambia na mimi sikujua. Ni ndaiguaga na andũ Naomi huyu ni ahikire, Naomi sahii aliolewa, aliolewa kwanza sijui na Ngonjiri. By the way, I didn't know who is Ngonjiri that time, mi sikuwa namjuanga. Hey, after hapo tukakaa bila kuonana na Naomi. Wewe, tumekaa bila kuonana na Naomi. After kedo 2 years ago ri niguo twacemanirie na Naomi, not 2 years, sijui ni 3, 2 years, tukutana na Naomi. Sa Naomi nikakuta akiwa na madepression, as in nĩũrona mũndũ ũrarĩria ũndũ no ndaracika, ndaracika ũndũ, but the stories iria ciatũmĩte cimũhe depression rĩ nĩ icio cia Ngũnjiri na gũtunywo ciana. No no ũmenye niĩ after nginya Naomi atagĩte ciana, ndiamĩte ndĩmuonete. Niĩ sikuwa ni agĩa ciana itarĩ ndamuona, ciana cierĩ itarĩ ndamuona, so ndacoka kũmuona agĩte ciana na ndarĩ nacio. Rĩu hĩndĩ ĩyo arĩ na kĩ depression kĩho kĩamũgũthĩte nginya rĩu anjĩra nĩ athondekaga ndwara rĩ, anjĩra nĩ athondekaga ndwara rĩ, ngĩmwĩra atĩ ah, twende nitengeneze kucha. Ndakwĩra Naomi agĩthondeka ndwara, athondekaga ndwara na kĩrĩa na ma depression nĩ agũthire tu, na nikamuuliza, "Hey, are you okay? Unajua huyu mtoto amekaa na depression for how long? Thaa ici nĩ kũhona ahonete atĩ nĩ arahota kũheana rũgano. Nyinyi mnajua huyu mdema amepitia maneno nyinyi." Sitakai kuongea hii story juu Ngunjiri ni beshte yangu na Naomi ni beshte yangu. Niĩ kwarĩria ndeto ĩno no this Naomi tondũ nĩ areyumĩririe nĩkĩ kĩndĩmĩarie tu hanini. Naomi amekapitia. Unaona hiyo stories zote alipeana kwa Wambui wa Mwangi, alikuwa mnaniambia the exact story, nikashindwa mimi nitaipeana ikiwa aje. Nikaona Ngonjiri ni beshte yangu na Naomi pia ni beshte yangu, lakini hii story wacha ninyamazie tu. Haya, nikakaa kaa kaa beshte, nikaambia nani, nikaambia nga Naomi, mi juu siwezi peana hii story, we enda kwa mabloggers, enda tu kwa watu wengine, wape hii story yako juu ni ngumu, ni ngumu manzi, mimi siwezi itoa nje, siwezi itoa nje. Nitaitoa nje aje? Aje hao nitaitoa aje nje? So mimi nikamwambia, akatafuta tafuta watu. Sasa watu wenye wanapea anaenda kupea hiyo story, anakuta wote ona andũ arĩa rĩngĩ arathiĩ kũhe story ĩyo magakorana nĩ arata a Ngũnjiri, so hawezi peana hiyo story. Ai.